Aikari itũra-inĩ rĩa Kĩanjĩrũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango wa wenji wa thiranga cia gũtega maĩ ũrĩa gũterebwo nĩ thirikari nene ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Embu. Nĩ tũracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ mũno makĩria nĩ kũreterwa mũrandi wa gũtwenjera marima ma maĩ kana gũtega maĩ ma mbura marĩa tũngĩbota kũrĩithia thamaki, gũkũria tũsukuma, nyanya ta iria twĩtaga kitchen garden na Kĩthũngũ, na igatũteithia mũno makĩria rĩu ũkethagira ya kwamba gũtiratambika mũno tondũ wakorwo kwĩna tũindo twa green na pia mbũri citu ikabota kuona kũndũ gwa kũnyua maji. Akĩaria hĩndĩ ya mũbango ũyũ, mũmbunge wa mbere ya Rũgongo Jeffrey Ruku orĩtie aikari mahũthĩre maĩ maya harĩ ũkũria wa mĩmera hamwe na ũrĩithia wa thamaki nĩguo kũrana na thĩna wa ng'aragu mwena ũyũ. Water plants igana rĩrĩ mĩciri kamarandi na ciara nĩ mĩciri mĩingĩ mũno makĩria mĩciri ithatũ kĩdugo ũgũra kũrĩ kwĩna atĩrĩrĩ civil na assistant chief na kamĩtĩ yake nĩ rekarire thĩ na marekarire thĩ mũthenya barigici makena ho kana list ya kwang'ania nĩ kwĩnjwe nyamũ ĩno na kũrĩa kwĩngĩ na kũrĩa kwĩngĩ koguo atware ndagĩtarĩ auga weguo yenjera ũkĩgĩa na manji ndukane kwima jirani wa tonte ko kithima giki giukite ukuka iciana kamarandi utethia andwa area rikwe tukutethia we binafsi. Aikari matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa matũnganaga nakĩo magĩthiĩ gũcaria maĩ kuona ona mbura rĩrĩa yaura matikoragwo na njĩra cia gũtega maĩ ma kũigana. Huu mradi ukija huku kwetu tutasaidika sana, manake tunakula shinda ya maji sana. Maji tunabeba na hata na punda hata tusaidii. Watoto tunakula shinda kubwa sana. Kama mimi niko mgonjwa wa mgongo, miguu ni mgonjwa, hata siwezi kubeba maji. Sasa saa hii tukipata maji watu wa Kĩanjĩrũ tutafurahi sana. Tena tuseme huyu ameleta umurandi Mesaroko abarikiwe sana. Oho aikari maugĩte nĩ mahĩmbĩire mũbango ũyũ na nĩ makũnyitanĩra na kambuni irehetwo wĩra wa kwenja thiranga ici nĩguo gũtwarithia na ihenya tabarĩra ĩno. Ningira andũ etu wa mbere especially area ĩno twabota kubewa brandi wa marima ma manje kana mete ũgu tugerie kumatumira waru na tuwitikire menya murandi uthukaga riria andu aria maretorwo murandi makuregana naguo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Maina wa Kĩhara.